Ever since we were little children, he has always been there for us. The gap that you've left, Uncle, it will never be filled. Thank you for all the moments, for all the happy moments that we shared together, for all the time that you took to love us as your own children. You are a father figure. Thank you very much. And now as you're going to heaven, we have to let you go. It will be the hardest thing, but we know you're in a pain-free place. And when you get there, say hi to Shosho for us. I know that you are loved and you'll always be loved. Thank you very much, Uncle. Rest in peace. Thank you. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Dad, kuma hau tribute ya dad tugithomerwo ni Munyiri wa kuma kuria Ndaragwa, na no nyende ona dad oke haha na Munyiri nake agiuka gututhomera tribute korwo mari haha. Tukirikia tribute ya dad tugukorwo na brothers and sisters na magukorwo mari haha. Twarikia Munyiri, Honorable Shiko na Kahiu. Thank you. Family ya Gathua na Martin, eno tribute ya dad. Ninjitako Munyiri. Munyiri ni brother ya Gathua na tribute to ihano. My lovely son, it breaks my heart beyond repair that you left us so soon. So soon that I haven't had time to believe it. You are my first fruit of love, closest friend, my anchor and my confidant. I'm grateful for all the memories and every moment we shared. You confided your hope and dreams in me, and I encouraged you along the way. Despite being your father, I sought counsel from your eminent knowledge on various matters oftenly. Losing your mother broke my heart, but your demise has scratched it completely. I miss every chill morning that I would wake up to turn the radio frequency to such a lovely voice as you eloquently commented the daily newspaper. You are my pride. One by one, you gave anchor to all your siblings. You made heroes and heroines from my lineage. You flew up high the mast, the Gathua's legacy. My physical time with you is over now. So son, you put those hearts that held your sisters and brothers for over 20 years, one in your mommy and one in God's heart, and guide her along this journey until I can hold you both again, Dad. Harĩ family na Ndûmîrîrî mũgĩe na ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria, Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ wa ngoro na meciria amũhe thayũ. Nĩnjũĩ nĩ mũreyũria ciũria nyingĩ, no Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. Asante sana. Asanteni sana. Tribute kuma kũrĩ dad na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe ũmĩrĩru. Nao no tuthiĩte wega na twerekeire kũrĩkia. Ya mwisho ni kuma kuri brothers and sisters Neo Munyi, Honorable Shiko na ni Kahiu kurigano rere ndikitu. Othe no ndimuri moke haha. Mr. Munyiri, Honorable Shiko, Kahiu, knife, Kahiu. Nigetha matuthomere na makĩrĩkia ũguo tugukorwo tũrĩkĩtie tribute ciothe. Ndigwĩciria hagũkorwo harĩ na ĩngĩ ĩno anga arĩa magĩcoka kwaria thutha-inĩ. Mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Munyiri wa Gathua na andũ arĩa manjũĩ na kũrĩa taũni ingĩtwo Gathua Bahati. Ũyũ ũkomete haha twetanaga kĩa mami. Nĩwe irigithathi rĩa mami witũ na ringa ciarwo ndĩ wa mũgwanja no harĩa na kĩga konĩ rĩkĩhinga nda.
tukoretwo na matini tukirutithania biacara ya guthondeka irio cia mahiũ makambuni-inĩ cia umemerekia hanini ngĩmwĩra no ũke tũthondeke irio cia mahiũ nĩ wĩra ũrĩa njũĩ ũthondekaga mbeca na agĩtĩkĩra ũrĩa twakoretwo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta nake. No kũrĩ mweri wa mũgwanja tarĩki 27 nĩtwakoretwo tũbangĩte na matini nĩ agũka kũrĩa rutagĩra wĩra bũrũri wa nja oke tũthiĩ na mbere na kũhũra biacara kũrĩa matirio cia gũthondeka irio cia mahiũ ndonaga ciĩna bei ya thĩ na kũrĩa twathondeka mbeca na ihenya. No kũrĩ mũthenya ũcio twaikara twabanga tukĩnjĩra nĩ ngoka kĩndũ August 15th no nĩ anjirie ndĩna kahoma kanini karahinyĩrĩria no harĩa ngũhonera nĩ ngũka tũhũre biacara ndigana gũkinyanĩra nĩ tondũ athiathia hanini anjirie ndahũrĩra ndagĩtarĩ ũrũgamire haha na nĩ kazini itũ wĩtagwo Njeniri thimũ ndamwĩra ndĩna karoheo karagie njage rĩera na njĩra thiĩ thibitarĩ nayo nĩndamakire mũno na mũndũ wa mbere kũhũrĩra thimũ arĩ Cikũ witũ ngĩmwĩra Cikũ matinĩ njĩra ena karoheo karatũmaga rĩera ngĩra naniĩ njũkĩte Uganda ũguo ndikwenda kwamba kũmuona ũmũthĩ. Thimũ ĩrĩa ĩngĩ ndarũmĩrĩirie Rũcia ngĩmwĩra Martin ũngĩigua augĩte ti mwega na ndaragia mũno thiĩ ũmũrore. Rũcia akĩnjĩra naniĩ barracks thaa ici nĩ ũcio mũnjeci nyitanĩte biũ ndingĩona time ya gũthiĩ no ndona Sunday nĩ ngathiĩ. Mũndũ ũngĩ ndarũmĩrĩirie thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangari nĩ ahotire gũthiĩ na ihenya kũrĩ mũthenya wa Thursday na akĩnjĩra Martin ndona nĩ ahĩnjĩte hanini no wathiĩ na mbere na gũthondekwo. Ndaumire bũrũri njikaraga ngĩũka wiki igĩrĩ tũkoretwo na Martin agĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ guo ndĩramuonaga o mũthenya kumia kĩroko ngamwona thaa thita ngamwona hwaĩ-inĩ tũkoretwo nake wiki icio igĩrĩ. Wiki ya mbere nĩndakorire ena hinya gĩtara-inĩ gĩa thibitarĩ no wiki ya kerĩ kũrĩ kumia tarĩki 5 mweri wa 10 ndonire Martin agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ na ngakorwo ngĩ-update sisters ciakwa na brothers ciakwa thĩinĩ wa group itũ ya WhatsApp ngamera Martin ũrĩa arathiĩ nĩ arahinyĩrĩrĩka na ngamera ndĩrona ndagĩtarĩ tarĩ time maratũbaĩra tondũ ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũguo aranjĩra ndathiĩ kũrĩ ũyũ akanjĩra nĩ ndoire ikinya ihiũ rĩa gwethana ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ wa Kenyatta University referral na nĩwe wanjĩrire Martin ti mwega no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũthondeka. Na Martin arĩ mũndũ wahũranaga tondũ twacemania nake ndamwĩra tupambane kabisa na ndamwĩra mbara ĩno ti yaku aranjĩraga nĩma nĩ ngũhona no ũrĩa gwathire twĩtĩkĩre na ngera sister citũ arĩa makoretwo makĩrwo nĩ hinya twatigwo tũrĩ anake atatũ na airĩtu atandatũ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe ta family na dadi witũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkũrania hamwe. No Martin kũrĩ mũthenya wa mweri mũgwanja na mweri kenda kwa maguta nĩ Father Kĩarie nĩ atwĩrire twĩna Cikũ do you know what it means kũhakwo maguta ndangĩmwĩra nĩ tũĩ makome makuonia mũndũ atwĩrire aca any time from now Ngai nĩ gwĩka kwenda gwake. Kwarĩ mweri kenda ũguo nĩ Martin akoretwo akĩharĩrĩria thikũ icio nyingĩ nĩonete thabarĩ yake na gũkũ thĩ nĩ itiganĩte. Tũracokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo twete mĩaka ĩyo niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ ũrarĩra nĩ tondũ ndegwĩre gũcelebrate Martin arĩ mwendi ikeno niĩ ndĩ yothe twakorwo na Martin tũngĩracemanirie gĩikaro tũhũre ĩrĩ mĩhehu ona ndĩrakomaga gwake nĩ tondũ wa story citũ rake itithira nĩ mũndũ wendete ikeno ona nĩ muoĩ ona video citũ mũgĩthiĩ korwo mwaciona mĩtambo-inĩ ũgũtũkora haya tũkĩina nyĩmbo tũgĩthiũrũrũka hĩndĩ ya Christmas. Ũguo ndĩramũcelebrate mĩaka ĩyo kũrĩ tũkoretwo nake ĩyo 47 atũra ũrĩa arendaga na hĩndĩ ciothe anjĩraga tukure maisha sawa sawa tupambane sawa sawa tucokerie Ngai ngatho na ihinda rĩu atũhe na ndĩmwĩre twĩ hamwe mũno na mũtũhoere na sauti citũ nĩcikũiguĩka mĩrũthi wa Ngai ciĩkuo. Nĩ ngatho. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũkumĩrie Yesu Kristo ona gũtari ũguo turauga Ngai nĩ mwega. Niĩ harĩ marĩtwa njĩtagwo Wanjikwa Francis kana Mheshimiwa Wanjikwa Francis arĩa manjiguaga inoro-inĩ mĩaka ya tene kuma mwaka wa 2007 nginya 2017 ndamemerekagia hamwe na my brother Kihara wa Gathua. Ngĩenda kũheana rũgano rwakwa na my brother tureretwo hamwe tondũ nĩwe mũkũrũ harĩ anake agacokerwo nĩ catechist wa ihenya na nĩ ngacoka ngauma Kihara hau thutha. Ingĩtua kũheana rũgano rwakwa na Kihara tũkũrĩte ta mahatha tũkererwo nĩ dadi na mami na mũirĩtu akũrĩire gatagatĩ ka imwana igĩrĩ ngwĩciria nĩkĩo ndagĩire na courage tondũ gũtirĩ ũndũ niĩ ũkoragwo ũkĩmakia kana ũkĩhe kĩeha. Ndathomire ndarĩkia form 4 thĩinĩ wa Gathua Girls High School ndokire na ngĩambia kwĩrĩmithia mboga hau mũgũnda ũcio hau mwena ũcio. Kĩhara nĩokire na akĩra mami
ndikwenda cikomitugo no enda kwambiriria guku uyu ni aume guku athie agathome tondu ambia guthukuma kuona mbeca ari munini ni akuriganirwo ni maisha maria angihota kwibanga. Kihara ni asukumire dadi na mami na ngitwara cukuru ya umemerekia o kuria Kihara athomagira CICT na ngithi ngithoma kuma mwaka wa 2003 nginya 2005. Kihara ni okaga kundora ni okaga kunjerera na Kihara witu toni nyike nyitete guko ni ciana citu ciothe. Ndaingira thini wa cukuru wa communication. Kihara witu ari mutongoria thini wa communication na ni ndathire nyingirite makinya-ini make ndi mwiritu munini ngihota utongoria wa gukorwo ngirugamirira hostels iria ciakoragwo ciri thini wa communication schools. Ndarikia college yakwa ya CICT ndatirethire hanini na dadi ni uyu guo ndu wa kumaga gicagi very naive ndahingicirwo uguo ni muturire na ngituika wa gutuika mundu muritu na Kihara hirio ni connected thini wa KBC o kuria Kihara umite mathie kundihira na dadi ndamerire tigai kundihira tondu ndamenyaga Kihara amenya uria hana na huthire mbeca ciao na dadi uru ni nguhamurithio. So uria Kihara ekire mami uma kameruri ukiugire ciko okuwa nari maga abethi ikare abiarere mwana na so niguo mami ekire na dadi ndagiririkana na tondu ndio gutiari na thimu twahuthagira simu ya jamii dadi okadambire ngihura kona tondu ikaraga kundu kumwenira Kihara na my brother Meja. Dadi okaga hwaini na kiro ya nyama agokaga turugira turi mundu nene na kiro kwago kana mugate na marigo gatuthondekera breakfast. That is our dad. Dero ngirwo mucii ndamenyire nie mucii ndireka atia ndiroka. So twakinya tauni ya Nyeri Martin hiyo ndo marari na mami akoria mami ciku ni mukinyire ni ndakinya stage ya Nyeri ndaina ciringi 100 na ithe wa mwene mwana ikaraga tauni ndahakirio ikanga na ciringi cio 100 ngikonyora ngiura ngithie kuri ithe wa mwana ndakirerire kihuni giakwa nikio Macfidel the president wa the Lasare school cio guthomaga tributary maisano cio muraihu na Kihara ni acokire gukigia na position thini wa R.I.P media services in R.I.P mwaka wa 2007 ni ajuririe cukuru urona atia na tondu ndahitukite wega thini wa communication school akiditia certificate ciakwa na ihenya muno na ngicitoma na G4S na ngio thini wa R.I.P media services ta correspondent wa Inoro na rugano rwakwa rwa mbere ndahirwo rwa gwika the late Archbishop Kirima na ndero nyandike gikundi ndaremirwo tondu ndiathomaga Gikuyu ndandika rugano Kihara njirire boss kugura wathie mukinyu kana thikagiririe radio cia Gikuyu menye o radio o every media houses near the way of reporting. So ndakigurire ka radio ndaturaga thikagiriria. And those who know me, I'm happy ni kuona atongoria me haha kina mheshimiwa Kokoriko, mheshimiwa Thuo Mathenge, mheshimiwa speaker ni moyo wa Gukua Inoro wa Gukua Francis ndathikagiririo muno thini wa county ya Nyeri na ndeumaga thini wa Nyeri county tugathie program ya gukera na ndiritu wa ihura na ari haria awa Gukua njuguna na waithira muithirani ni majui gwirora ndarutire na ndiekaga uguo ni kindu kingi ni tondu my brother ni anjiraga Shiko, I've given you wings to fly, go and fly na niguo ndekire na ndiaconorithirie my brother. Hindi ria gukire maundu moteti ni undu wa kuruta wira mwega thini wa county ya Nyeri kumemerekia maundu megie Nyeri ndorotirwo kana ngikondi umwe wa ku apply nomination thini wa thirikari ya Jubilee na ngira my brother Kihara Martin ni ndaruta wira thini wa miaka 10 thini wa R.I.P media services na ndireciria ni wega ngatungate uteti-ini akidaci kundakwiriria atiriri ni mweke ndakuheire wa kwiyaka na gwakaritwa kirita gwitikira ni uthie kundu uramenya ndukuhota airitu me haha mheshimiwa nyawira wa Jubilee nioi nomination yari kaundu kanini na my brother Kihara ni afuatagirira how the nominations were going na Ngai ni mwega Gukua Gathua o guku muraigwa karuhuho ga kameruri karuhuho ga kapite kurutana kama kiandu ndatwikire mwe wa kunominatwo na kurotwo gutongoria Atumia thini wa county assembly ya Nyeri kuria ndiratungatire kuma mwaka wa 2017 kinya mwaka wa 2022 tuicoka tukihagurwo ni thirikari ya UDA tondu ndarugamite guku thini wa mugunda ward njuge ni ndarugamite guthurwo guku thini wa mugunda ward na my brother tukaga nake na hindi ria kura ciatarirwo tondu andu a Jubilee gutire mundu wonire gitio no mwe na mheshimiwa Kagucia ni anjiraga Wanjiku ndubatie kwa we mwena ucio no Kihara kanjira wina system we umiririe no ni twakiumburirwo gukundeta guciumburane tuomburirwo tuinukitio
na that morning that utukue kura cia taro mami no kurira ariraga na my sisters akina Murimu akina Kare akina Koi no kurira mariraga mami kiroko akimuhoria akimuria tiriri kuri mundu ariti na muhesh kuri mundu ariti na shiko mwariri tondu ti kwega Kihara okire gwakwa and the wife can attest to this. Janet mwena Jabi ni mwe Kihara ndagira hitukire Nyeri atokire gwakwa akinya maybe okone kagocora bagia kuhuria akajira ndoga cia Nyeri mwico ni kutoguthi gucina nyama so no njuge ithwe ni turirwo na ciana citu ciothe mami tuciarite turi ingi baba ugani timu yake ya mupira ciana 10 na the 11 na hurukite haria tuhetukire makinyaine ma Kihara na hindi no akinyire kurwara ndiari Kenya ndathiite Uganda ndathiite gatirifu kidogo no ndiamenyaga ni murwaru ni bisha ni kurie ndoririe kai professor Ngugi Njoroge apasite nake matinya gitwikiria bisha ena nyamu cia kuhuhia na gitwira ndaraigwa wega ndo iri kinya na ihenya na ngioka ngithingi mukora gwake membri na ndakora size yake uria hanaga my sister ucia makijira cikuoka ndukarire ni uria matinia huana ndari ni ndakorire mundu muceke muno na mundu inainaga moko na ni athithinaga muno na ndahotaga yani ndari na strength akijira atirire wetiga kundora ugura ndora nawe no ucoke na Nyeri tondu ni uririe no wanjira ni murwaru na ndoka kumuona niki ndamerire mena Jabi ngimera ndamuhe thiku ithatu muthondekithie matini na Jabi akija ni tuthiete makinya maiganona na ni twacoka another review thini wa Kenyatta National Hospital tondu tutiganirite nake urifaro mathie Kenyatta National Hospital akihurwo bica ingi nyingi muno cia githuri giake na makimuhe dawa akirobia nywe dawa tondu kuri test twendaga matinie kwa kirobia heo dawa omiririe etereirie test yo iku ni ndiganirire tondu amenyaga matini tuli wa kwiyumia na ni mundu wihithaga muno na bicere ndamuonire na uni ndamakire muno so what I did ndahurire wa ihura wa inoro wajikwa njuguna Venasio na Implemento ni mugo kimera nduira tondu mamwitaga na aria ke marito mambetaga mitini kimera matini ndaraigwa wega wajikwa njuguna akinjira ndugutwira matini ndaraigwa wega no rio Nyeri so ni uke tubangane tumire tugutwara matini thibitari hindio matini ni ambite agathi kuri mutumia ura mukuru Janet so ni tuoyanire nie na waihura na Venasio tugithi kwa matini I think kwa kindu mweri 20th na tukihura thimu thibitari nene yake urifaro tugiconnectira matini ya guthi na waihura akinjira tondu matini ni akurega kwa admit na timu wega we uthi wambiriirie channel na process ya kumwadmitithia indo yanire na my brother tondu kiendanite muno ngimuhenia ngimera twathie kuona pulmonologist waku wetagwo Masud ngimuhenia twathie kuona Dr. Rashid no twathie kwa emergency twatubire kwa emergency na ihenya akijuria atiriri we wandehe guku niki ni ndiukaga guku no ndamenyaga ndoka kumurehe ndimwadmitithie so dagitari mamuthima weight makene ni atete weight muno athimo temperature yari iguru muno na ni inainaga so athire oetwo direct na my brother akiadmit that was on 21st na kuma hindi yo my brother ndaumire gitari-ini gia thibitari ni twashughulikire muno toni hakinyire handu thakame yake ya platelets agikoma yari 156 igikuruka igituika 56 wabui wa muturia kinjira wa Inoro TV kinjira aiko mwero thakame yake ikinyite hau no nginya mwike mobilization mwethere your brother thakame ngimwira Kihara itu agitia kuigwa ni twekira maundu make thini wa social media ni akumakana ni akurakara muno dagitari magitwa device magitwira thakame ira turafatara ya matini wanyu ti thakame oro oguo so thi mwethe andu muke tuheane njokerie ngatho all the media houses Kameme Inoro Shoro Kihoto FM ni matwikirire maundu ma my brother na tukiga na andu aingi merutire guka kuheana thakame andu aingi no aria mahitukaga tugumwirwo ni Dickson Ndirango mari andu anini muno tondu thakame yo ti thakame turewaga no mundu no nginya mundu akota nywite njohi ukota nywite dawa maundu maingi so ni andu anini muno mahitukaga na andu ni merutire muno kuhonokia moyo wa my brother no tuge Ngai eka kwenda gwake tondu my brother ndanarwara ihinda iraihu arora kindu mweri umwe na kindu twageririe kung'ang'ana nake na nini ndakorirwo hau ndaturaga Nairobi na ndikire na mwana so ndaumaga Nyeri ngathi ngaikara Nairobi nake gacoka na hindi ambie kuhatiririka ni mwiri ndakorirwo hindi father kiari auma kumuhaka maguta agituria na githungu munyere wire kani tuwe kuramaanisha ate ngimwena ni sakramenti ya uhonio na gukuhe hinya akija siku tiga kwihenia it is
is a high time to accept ni guthia rathi na twambie kwira andu na akijira ciko mathiko makwa mukambie kubanga ona Monday. Ndamakire muno nagira wajikwa njugu na ati nithirio ka kurora matini tondu hingo ciothe ndoka kurora matini aha tari ndeto araheaga cia kunjira maundu. Hindi nge twari na muthuri wa member wetagwo Runyenjes wa mwaki wao matini akijira ciko kamiti ni igire wari kobogotha-ini gwake akijira ciko kamiti ni igire iri gatongoria maundu makwa ya member niyo winayo na akijira ciko ni maundu makwa uri mabangagwo ngimuria no gwetere maritwa mandu a member ari ongienda magutoka akijira aca wemenya thiu kabange maundu. That was on a Wednesday. Thursday ngicoka ngimurokera ngimukora twari na Robert ndiuka andu acio mwaki meguku Robert wa mwaki wa Meble Kihara kijira ciko nyumba yakwa ni ndiku ngimurie tirire nyumba ingi akagica ngimurie nyumba yagica ikaneri kwa kijira hiwe ndurona signal muci wakwa ni muriku na kire ndagutigira uhoyagire muci ucio. Robert ni ndamurire ngimurie tirire my brother ajira uguo niki nake akijira atire ehe Kihara kure maraikaraga ni marathamire ni kwara kwere wiki atia umuhoye ngeno nake ni atuika confused. Na those were the last words ile my brother Kihara ajirire cia kunjira nyumba yake ni ndiku na signal ni aramiona na muci wake ni munene. Njuge ithwe ni tutigitwo na ni turirwo ni irigithathiria maitu mwanake utunyitite mwanake uratwendete. He was ndungirathakire na ithwe iritu Gathua. Even my brothers knows this ati ndungirathakire kinya na ithwe. My brother ni atuhete gitio muno na andu ingi ni maratuoria ciuria andu ingi no ona turia gukuno turaigwa andu mararia maundu no reke inde mwire Ngai ni uheanaga muoyo na ithwe ona tadaici no ngwe na muigwe ni ndathie ni hatata. So ciuria icio andu othe mena cio na mareyuria kana mundu uratuoria maitugu arathire kana kurathire atia. Tukuga ni Ngai watuheire mami na ni Ngai watuhete Martin na Martin arikia wira wake na ni athii. Ithwe twatigwo ni ithwe twiyurie tungarite hakire ndikingi muno tukiugira my brother uhoro ndana tuitha atumia yake go father uga tumia Martin ni muwe guti mutumia ohithitwo na thutha na ciana ciana andu ingi no makome na atumia mahithite mpango wa kado no my brother ni aratuonetie na aratiga era my dad uria ngienda atumia yake maikare na ciana ciake cikare twatigirwo thayo ni my brother na gutuko na kushani na nita mwili turia mukuru oguo mami aratutigire tukurugama na mucii witu na tukurugama na baba na aria angi na tuge Ngai ucio ratuhire Kihara those 47 years amuige handu hega na ni atiga njamba ndu mathondekete maritwa manene bururi-ini na no tuguthondeka tondu siasa cikiri okuo tuli okuo siasa ini tutiehereire gutiga twatigire twahanda 2027 ni turoka kugetha ciumburane wa mucu ndwari okuo no gacoka. Thank you muno na Ngai wa muya murathime. Asante. Asante sana. Aya, thank you muno nani geto kahiu John wa Francis nene nirigithathiri tu neno ni njamba na njorua ya mohoro ndinoka ha gucaka ya Kihara ndoka kumukungwira kuona kuma mwaka wa 2003 ni akoretwo nyitite guoko kuona riria ndakindikirie kirathi gĩa kanana cukuru iria ndetĩtwo ngĩciria nĩkuo ngũthiĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa athomagira mathari akĩmenya we ndũgũthiĩ kũ okire na marũa na niwe wandorire St Paul's Maina Seminary mena arata ake kĩrĩkia form 4 guo no nĩokaga kũndora na hau nĩho ndamenyire the first wife I think Maina for 23 years hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ ndanjũĩ Njambi Kĩtukaromo ndarĩkia form 4 gĩũka gũkũ ndari muno tondu ndi form 4 ndikana ndaigatĩtwo cukuru na ndaigatĩtwo cukuru ri ndaikaraga Nyĩrĩ but Kihara niwe nĩ ndaigatĩtwo my late mom niwe nĩ ndaigatĩtwo awa njiko nĩ moi no my dad nĩ wahire gotwo nĩ moi yarĩ nyamũ ya mũndũ no ti nyamũ njũru ndarĩkia ũguo ndoka ndaikaikara gũkũ ngĩũka ngĩrĩma twaru hanini ndarĩma twaru hanini ngĩcoka ngĩona ona dieterie ndicigethe ndiune ndonire mbia ngĩcina makara ngĩthiĩ ngĩgũra thimũ ndatigire waru icio cina mahũa ngĩmenya ici ona ndiracigetha ndarũgamagĩra gwa Kihara Kangemi tondũ hĩndĩ ĩyo ndoĩ kũrĩa maikaraga na Janet Kangemi tũgĩikara na Kihara Kangemi tũgĩcoka agĩthamĩra Makandara na tũgĩthianio nake kũu ona hĩndĩ ĩyo itarĩ wĩra no twathiaga na Janet salon nĩ ndona hata ingĩka kauthi ya salon no ndiokire kũmĩka
twathi makandidatu 07 ukigia na ngahiha cia thutha wa githurano tukiuma hau tugithamira Gumba Estate twathie Gumba hau tukiharania na matatu ri ngianjia guthii na matatu hau uguo hanini gicoka ngiona we ngari ya Kihara ni nguru nduhena ngari ingi njeru ri ndio mbeu njithiri reke nyanjie guthii na ici njeru itiganîria ya Kihara na hindi turaikara onake nyumba imwe nyumba gwake akuire ngoro tuikaikarite hanini ri akimenya we ni ndirakuruta matatu-ini na ndanjirie kijira tuingire ngari-ini tukinye town kuingira town ri torogomenyire Nairobi Aviation akinjira guku umenye ni kuoroka cukuru na ndikwenda gucokerio and true to his words the next day ni kundarokire thukuru no ndaigaikara ngimenya ndiuraga kirathi ngacoka matatu-ini kona mbeca cia pocket na ngirutaga wira ucio na no ndirathoma ndarikia ngithii mweri wa kana ri gukigia na opening session ya etagwo Murimu FM marutaga mugono wari munene ku mugoyo wathoma rugano haha etagwo Ndûmîrîrî no hindi oni mabangite makamenya weta utwenda utuike mwandiki wa mohoro ri nduguka haha uheo wira na muthenya wa mbere ndahirithio wiki ni ndiga ndathi akire reshwa gate number 48 for a whole week ngahurira mugomo gwa kanjira ai ni ndiri kuo ukarucio ngaroka muthenya uyu ungi ni mugo wiha ndiri kuo ngaroka rucio ngoka rucio no bahati njega ri to niandutaga muno kwandika mohoro hindi turaikara nake niendehagira script cia Citizen na riu cio cia Inoro ndakira ngarora na kuri ng'ano ciandikagwo uno ndi hau ri niro ndathire ngiheo internship ku ni Ifrimanto ni mugo no ndaheo internship ri hindi o njenga karume nake agikorwo akua to ndaiguaga uria features ciandikagwo ri ngigirira rugano rwa njenga wa karume kuigirira rugano rwa njenga wa karume uria wari mwene uria wari mubunge wa Naivasha Mututho moka na FT nyamu mathikiriria rugano ru makiuria mugo no andikite rugano ruru kiro ni mwanake internship haha akiro rucio mwanake ucio akoro aribira gitindikaga wira ku kwa mururi ndio ni araigua na arigimenya turaheana challenge nake o haria thomagira mohoro make na ndiro kuma thaa 10 ndemakinyie thaa 4 na riu mako ndamika cio maria ndathoma themwe nimo mari playback thaa 4 nigetha ngoda ikuruka tundu kwali kirele cwali ngoda ikuruka wabici-ini yao nigetha tuinukanie nake no ona ngingira hau ndamenyaga ndiraingira hau alfajiri tukorwo nyue iri itatu tukagerera o hau uguo tugiikaranga na Kihara uguo awa kinyoragia mohoro makwandikwo na riu hindi ni ndirona ni ivite kwandika mohoro ndokwagire na opening wa Standard yukaku au ni honyitithanirie na arata githijiko kuriko na jaki uri haria thutha mathia muno na kuriku na kinjira ng'ano ciandikagwo no ni andu ma muno kuriko kuriku njuke nyandike rugano tucemanagitie nake na andu aingi no kuri handu twokire tukiamba kuhingica nake na tutihingicana na kindu kiu ni siasa ici cia 2022 cigioka toni hindi o ndari UDA damu riu ndiraigirira ng'ano cia mwena wa UDA cia siasa kanjira icio ng'ano ciaku gutwaraga thambara ndikwenda ngoma waingo ucio waku ni ukweheria na hindi o ndirathomerwo group-ini twina Simon Ngure hindi o twi session imwe maranjuria murwa nyuko no uraguthomera uguo ngamera ucio tigara nake kanywa munene akanjira icio ng'ano tikiria kando ndiamia citiriaga kanyamu na muikiria kando na ng'ano cikauma no maundu maria Kihara atiga atunie tiga o wandiki wa mohoro he showed us pambana na hali yako to nginya ati wathio iguo ni wago geciria ni kugwa wagwa to kugwa wagwa thaici ndiramenya hali yari ni aramenya ni atutiga tondu iria ndaheirwo wira njitie na akigua ni ndatuo munene and my boss is around here ndiramenya ari guku Mr. Wajoi yegwe ndaheo wira munene ahurire thimu akinjira kahiu no menye ceceni nditongoragio turi ureka turugano tu twa siasa imerajira uguo niki we so badai siki meradi so Martin akijira ndienda gukwariria he gave me a lecture for a whole 30 minutes na akijira session okuringithia no ugo ndiramenya kuri mitiratereria arandigeire ya kwambika thiini wa session ndiramenya session ya GTN turi haria turi ikwambata twabatite na jabene wa maitu ndiramenya ugwe hurukite ni atiga yatuhandira muthingi haha urona airetu aitu kuri matana rugama haha awa irimu na rucia irimu rugama inyuothe andu mamwe
tuge celebrate haha guti ona shikuru gama njire ahurukite uguha ndamenya ni ituika thiini wa bururi wa Gikuyu hari wandiki wa mohoro no mwemerekia no ti uru tukung'ang'ana na thank you muno Father Kiarie ndaigua uria waria na waigua andu matuike honest na thank you muno nyugo warugama na ithuĩ we got no chills ndaigua sister yakwa mari haria makiuga hari andu maigua makiaria uhoro wa matini uru hau thutha we got no chills ithuĩ aikore niakugite mundu angĩigua ndakũhota uhoro wa kumuthikiriria ri kindly enda tu pole pole ithuĩ tũtirĩ bara na thank you muno atongoria aria othe mokite ndona murata wakwa ndagĩtarĩ thiũ wa mathenge wa ngũkũ uyu no twĩtĩkĩrĩtio kũgĩa nake atumia aingĩ amwe tũkahitha onarabo kagucia ithĩnjiko kũringo ndona majority leader Kajoni King'ori MCA wa gwitũ MCA wa Njĩthĩ na atongoria acio othe mũkinyĩte thengi muno na Ngai wa muoyo arotũĩka wa kũmũrathima. Asante, thank you. Mahururu he, family brothers and sisters. Asanteni sana. Rĩu mbere ya tũthomeirwo he mwanake ndetwo Gathu Junior. Kumia Yesu Kristo, onene wake ũroka. Niĩ njĩtagwo Seminary Joseph wa Nyĩrĩ kuma misheni ya St. Teresa of Avila mwena wa Eastleigh, ĩyo nĩ Archdiocese ya Nairobi, na niĩ njũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ ta mũndũ manarutithania wĩra na Kihara kambuni yetagwo Slopes Media kũrĩa Mount Kenya TV no hĩndĩ ĩyo arĩ Iganjo FM. No nĩ ũndũ ũmwe ndingĩenda kuga ũhoro wa Kihara na ũrĩa ndĩmwe nĩ atĩ nĩ atuonirie na njĩra njega tondũ nĩ ithuĩ twakoragwo tũgĩũkĩra hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩonekana na njĩra ya mwanya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wĩnyihia. Kihara arĩ na rĩtwa inene mũno makĩria, ithuĩ twakorirwo twauma cukuru kahinda-inĩ kau, no gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tu twakorirwo agĩtwĩkia ciugo njũru, amu nĩ akorirwo agĩtũnyita na njĩra ya mwanya na ũngĩamũkĩrire thĩinĩ wa recording studio arĩ mũndũ mũtana mũno, nĩ agũteithagia gwĩka kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, na koguo akĩhurũka tũkwenda kũria Ngai wa muoyo akorwo akĩamũkĩra muoyo wake, na to ũguo tu tuge nĩ tuorwo nĩ kĩonereria kĩega thĩinĩ wa industry ya media, na tũgũthiĩ na mbere na kũhoera muoyo wake. Mwathani ũnengererie Kihara kĩhurũko gĩtathiraga, ahurũkie ũhoro. Asanteni. Tũhũrĩre seminariani witũ Rũhĩ na gũtuonia atĩ no atuĩke mũtangathi na acoke atuĩke father, tondũ Ngai ahũthagĩra kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Na ihenya tũthomere tribute ĩyo tũkĩrĩkia tũingĩre mwena wa fathers. I'm Ernest Gathua, reading the tribute on behalf of my younger brother, Kihara Jr. Tribute to my namesake, Wanyua, my friend and father figure. Wanyua, as we always refer to each other, it's unbelievable that you are now gone. You loved me and always shared with me what you had. I remember this year when you came home and I really wanted to have your soda as you were leaving and you gave it to me wholeheartedly. It's painful to say goodbye to you, Wanyua, who will be giving me the comfort and the fatherly love you always offered to me. Goroa maito na karigida, as Shosho always referred to us. Fare thee well, hug my beloved Shosho for me. Keep her company. I will keep your legacy and our sweet and big name shall I defend. Shine on your way, Wanyua. Kihara Gathua Jr. Thank you. Tumuhurĩre Rũhĩ. Asanteni sana. Ngai nĩ mwega.